Draw ya faino ya ngucanio cia Chapadimba na Safaricom ikereka ria keri ni ikorirwo ikihanika muthenya wa umuthi kuria faino ino igakorwo ikihanika tariki 20 nginya tariki 23 mweri uyu kiharo-ini gia Kinoru Stadium county-ini ya Meru kuria timu 15 igakorwo ikinyita itemi 8 iri cia imwana na 7 cia nyarari. Final 3 St Mary's Dovea. Ahotani a mbatano ici makainukia kimanjika gia ciringi milioni 1 guku gugitanywo kugia na muhotani mweru thutha wa Njorua Kimera githiruka Penguria Heroes na Plateau Queens gukorwo makirutirwo kiambiriria-ini kia mbatano ici. Take home for the winning teams is $1 million for girls and $1 million for boys. But just to let you know, the total pass that will be given away in Meru is actually 4.5 million. Ikereka riri ria keri ria ngucanio ici riambiriirie mweri wa 10 mwaka muthiru kuria timu 1,600 kuma guothe bururi-ini cianyitaga itemi na ahotani kuma icigo ciothe 8 cia bururi magicemania thiini wa faino cia gibururi. Na kukungi kirabu kia Bandari FC ni kiambiriirie mihang'o ya kwihaririria gutabania ngucanio cia CAF Confederation Cup gicigo-ini gia gicua-ini thiku 2 tu thutha wa kuiyukia uhotani wa gikombe gia SportPesa Shield Cup. Mihang'o ino yukite thutha wa kiharo kia Mombasa County Stadium gukorwo kihingitwo miaka 3 mithiru, undu uria riu urehete kiriga kana kirabu giki gikorwo gikihuthira kiharo giakio kia mucii kia Mbaraki Sports Arena kiria gitakinyaniire ikiro iria irabatarikana gukorwo gigithakirwo ngucanio teno. Itua ria kuria ngucanio igathakirwo riratanywo gukorwo rikirutwo narua kamwira wa ngucanio ya mbere gukorwo igithakwo mweri-ini wa 8 mwaka uyu. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi.